We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga niho mucii wigue wi mucii. Riu cira wa Jackie Maribe na Joy Irungu nioneka to gwicokerwo ringi ni thutha wa ruya wake kana wakiri wake Joy Irungu ku appeal kana gucokia cira uyu riko kuonania ni totana tabanio na njira iria igwete o riu thiku ndare thutha wake Joy Irungu arakoretwo akirekia rwimbo rwikaine na kuabudu. Andu maragitigwo na ciuria nyingi muno kimararirwo atiriri kai Irungu arakimenyaga ni akuohwo kana gugithia atia. Angi magi predict makiuga rwimbo rwo ndararekondete niguo cira wagithii through akirekererie no kondu na githii through no ararekererie all. Riu kai cira ni gugicoka riko bati ucoke tariki 17 mweri uyu wa iri. Riu andu magitigitwo na ciuria muno makarigwo ke kuragithire atia na iguo Jackie Maribe arakionekanite mwene gikeno. Riu andu makiri na woni mwingi makiuga Joy Irungu ni tarakiri innocent no gutirakihanika gitio kuona kana ati ni arohirwo. Ungi akiuga haha atiri ningekuwa Joy Irungu sidhani kama ningefungwa. Ungi akauga atiri Joy Irungu akiimba na kuabudu lidhani hajui chenye anasema. Wananchi akauga wenye hawana partner Valentine maybe hiyo wimbo ni predictiwa kwenyu. No mawoni ma andu ngurani ni wakimenya andu matikiaga wa kwaria andu no aria kuma Miaki na Membe TV twakora thengio nundu wa guthutwa ceceni namba 1 o hinda ringi ithuĩ ni twatuika aku magara.